turauga maandamano maya uria turamona marabangwo ni andu acio ti maandamano kwina mibango makoretwo nayo ya kurugamia thirikari ya William Samoei Ruto na niguo wonire ona hindi yo ingi last week twarakarire muno ni wira uria marutire ku wa guthukia bara na guthukia nginya railway na expressway na kubuja nduka ciene na kuiya indo cia andu ta ithuĩ marutite wira ta inyuĩ rĩu ũrĩa mũraruta wira mundu oke atharie kũrĩa ũtũrĩte ũrutĩte wira mĩaka mĩingĩ. Koguo turauga maandamano mau tutiramenda na Kirinyaga gutire maandamano na tutigwĩtĩkĩra maandamano meko Kirinyaga. Nĩ mũgwĩtĩkĩra maandamano meko Kirinyaga? Nĩ mũrenda maandamano moke gũkũ Kirinyaga? Turauga nĩ wĩra wĩke atĩa? Turauga wĩra wĩke atĩa? Ithuĩ ona rĩu mũtirĩ wĩra na twathiĩ na mbere o ũguo tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra mawĩra nĩ ũndũ na industrial park yakwo no inyuĩ mũgakorwo mũkĩandĩkwo wĩra. Turauga ithuĩ ta andũ a Kenya Kwanza turenda maendeleo na kazi, tutirenda maandamano. Ithe tiguo? Mnataka maendeleo ama maandamano? Maendeleo ama maandamano?